Honokia we Jehova, toria wahonokirie Nuhu, toro yakwa ina maithori, yetereire hinya wa iguru. Honokia we Jehova, toria wahonokirie Nuhu, toro yakwa ina maithori, yetereire hinya wa iguru. Arata kwathikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakare gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova, toria wahonokirie Nuhu, toro yakwa ina maithori, yetereire hinya wa iguru. Honokia we Jehova, toria wahonokirie Nuhu, toro yakwa ina maithori, yetereire hinya wa iguru. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kei tuhoe. Nĩtwakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ na twakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, ona nĩ ũrĩ ũhoti mũnene. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ watũiguĩrĩra tha na warĩkia gũtũgomithania gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio nawe. Watũgomithania ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, watũgomithania wĩra-inĩ ũyũ tũhete wa gũgũtungata na kwaria kiugo gĩaku. Watũgomithania na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ watwĩhokera Ngai kĩgongona kĩa ma, gũkorwo tũgĩkwambararia na tũkĩambararia moko maitũ na igũrũ tũkiuga wĩ mũtheru. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ nĩ tũkenetio nĩwe. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa tha ciaku, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ ũtũrutĩte na ũgatũthomithia na tũkamenya na tũgataũkwo nĩwe, na tũkaigua kũnyiha mũno na gwathĩka mũgambo-inĩ waku, nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũtũrutĩte kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, kiugo gĩaku tũgagĩtaũkwo. Nĩ thengiũ Jesũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie marĩ hitho-inĩ. Roho mũtheru ndagĩte gũtũtaũrĩra na gũtũguũrĩria maũndũ mothe marĩa marĩ hitho-inĩ. No tũgũthiĩ na mbere na gweterera na gũgũthikĩrĩria, na no tũgũthiĩ na mbere na gũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra hwaĩ-inĩ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthamaki twĩ moko-inĩ maku, nĩ twetereirio twarane hamwe na ithuĩ, ũtũrute no tũthomithie. Ngai wakwa mwathani wakwa, twatinda cikaro itiganĩte, twĩ matũũra matiganĩte, ona tũrĩ mabũrũri matiganĩte, no nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera mĩtambo ĩno ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Watwĩhokera ho tũgomane, tũrahe tu o mawĩko maku. Reke twarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, tũtegwĩtigĩra na tũtekũmaka. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na tũtegũtukania uge waku, twarie ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Nĩ thengiũ nĩ gũtwamũrĩra wĩra ũyũ, nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera wĩra ũyũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ moko-inĩ maku, ndĩrirĩirie mũno kũhũthĩrwo nĩwe, na ndĩrirĩirie gũtongorio nĩ roho waku mũtheru.
Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Wahũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra no ngũkena, na ndungata ici ciaku cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi no mekũrathimwo na matũũre makwĩhokete. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gaturume, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Nama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie, yana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Hinya wa Ngai witũ nĩ njũĩ ũrĩ igũrũ rĩaku, na wĩtĩkio mũingĩ ũrĩ igũrũ rĩaku. Niĩ ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ ndatinda menyereirwo wega nĩ Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mahoya ma hwaĩ-inĩ marĩa twĩhokeirwo niĩ nawe nĩ Ngai mũtũra muoyo, nĩgetha tũkorwo tũkĩgocithia na tũgĩteithia rĩtwa rĩake mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ, ona mĩonereire itũ ya maũndũ, mĩarĩrie-inĩ itũ, na nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai hamwe, tũhoe hamwe, twĩtĩkanĩrie hamwe, na arĩa marĩ na maruo na mathĩna tũmanyitĩrĩre hamwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ amũrathime mũno. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe
thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania, na tũgakorwo tũgĩthoma nawe kiugo kĩa Ngai, na nĩtũkenetio nĩ Ngai tondũ nĩatwaranĩte hamwe na ithuĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na no tũkoretwo tũkĩaranĩria kuma rũcinĩ nginya rĩu thaa ici, no tũkoretwo tũkĩaranĩria na nĩtuonete Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe. Mwathani arogocwo. Na twĩ thĩinĩ wa Sefania 2, na tũtanaingĩra thĩinĩ wa Sefania 2, nĩngwendaga ũndarĩrie na ũnjĩre ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩnyita mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania, thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtaũkwo, nĩgetha rĩrĩ ndungata cia baba tũmenye atĩrĩrĩ, kana ũndũ ũrĩa tũrathoma rĩ, kana ũndũ ũrĩa tũrathomithio rĩ, nĩ ũratuĩka kĩguni meciria-inĩ maitũ, nĩ tũrataũkwo biũ biũ nĩ mahinda marĩa tũrĩ na ũgwati-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, nĩ ũrataũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ arenda mahinda-inĩ maya kũgerera kiugo-inĩ gĩake gĩtheru. Mwathani arogocwo. Ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ, wĩharĩrĩirie atĩa? Wĩharĩrĩirie atĩa? Ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ, rĩathani rĩa mbere nĩ rĩrĩkũ? Rĩathani rĩa mbere nĩ rĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Na ũmũthĩ gũtirĩ kũiyĩra nĩguo tũroigire. Ũnjĩre rĩathani rĩa mbere nĩ rĩrĩkũ, na ũcoke ũnjĩre atĩ nĩ ũteithĩkĩte maũndũ-inĩ maya tũrathoma ma Danieli, Sefania, ũtaũkĩtwo atĩa nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Wa mbere nĩ njũĩ andũ nĩ mataũkĩtwo mũno na nĩ manyitĩte kiugo kĩa Ngai mũno, na tene andũ marakuaga Ngai kana ũhoro wa Ngai ta andũ matarĩ serious. Andũ makararia ũhoro wa Ngai, magekĩrĩra maũndũ mao mũno, ũhoro wa Ngai makaũraria mũno. No nĩ njũĩ Ngai nĩ atũhete ũũgĩ na ũmenyo, na tũkahota gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na tũkahota gũtaũkwo nĩ hinya wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩciririe mũthenya hĩndĩ tuma handũ tũkũguthũkĩte na Reverend Rachel, ndeciria thĩno ũrĩa ĩtariĩ. Ũtarĩ thĩinĩ wa Ngai ndũngĩtaũkwo nĩ ũrĩa thĩno ĩtariĩ, no wĩ thĩinĩ wa Ngai nĩ ũgũtaũkwo nĩ ũrĩa thĩ ĩtariĩ. Nĩ ũgũtaũkwo nĩ ũrĩa thĩ ĩtariĩ wĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Thimũ ici na tũramu tũtũ ithondeketwo nĩ mũndũ na nĩ ũũgĩ wa mũndũ, no inyuĩ ndĩ hamwe na inyuĩ tũtiĩtĩkagia ta thĩ ĩno yombĩtwo nĩ Ngai. Na we nĩwenda gũtuĩke karamu gaka nĩwe woimire nako, nĩwe wathundũrire ũhoro wa karamu, nĩwe wathundũrire ũhoro wa microphone ĩno na wĩ mũndũ, nĩwenda gũtuĩke nĩwe wathundũrire ũhoro wa thimũ ĩno, wa thimũ, nĩwe wathundũrire ũhoro wa kĩndũ ta gĩkĩ gĩgwĩtwo metha, gĩtĩ ta gĩkĩ njikarĩire. Ũthundũri ũrenda gũthondeke nĩ waku. Bwana asifiwe sana. No thĩ-rĩ tũtionaga tarĩ kũmbwo yombirwo. O ũrĩa karamu gaka ona gekerwo ingĩkoinanga gathire na gatuĩke useless, ũguo nĩguo thĩ ĩtariĩ. Mwene kũmiumba-rĩ, harĩ we-rĩ nĩ kĩndũ kĩnyinyi mũno kũmĩnina na kũmĩthengia ĩthire biũ. Na nĩngenire ona ũmũthĩ nĩngorire comment nyingĩ mũno cia andũ makĩaria ũhoro wa ng'ondu na thia, na no kũrĩ megũkĩ-requestaga ũhoro ũcio ũcokerwo mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndona andũ nĩ marathikĩrĩria na nĩ maranyita. Nĩ harĩ mũthuri ũmwe komentirie njĩra atĩrĩrĩ, nĩ makĩtio nĩ ngerekano ĩyo tondũ ndirĩ ndeciria mĩaka ĩrĩa yothe ndĩ nayo ng'ondu nĩwe ĩkoragwo ĩna maguta marĩa maingĩ gũkĩra thia, na nĩyo ĩtarĩ na freedom.
ndirĩ ndeciria, ndirĩ ndaingĩria meciria makwa nyamũ-inĩ cia gĩthaka, no nĩ ũtũmĩte ndaũkwo nĩ Ngai na ũndũ ũngĩ mũnene, na njĩra no ende Ngai amũhotithagia mũno mũno akahota kwarahũka gũthikĩrĩria ona mahoya ma rũcinĩ. Mwathani arogocwo. Na anjĩra ndarĩ ataũkwo, ndarĩ eciria ũhoro wa ng'ondu kĩrĩa gĩtũmaga ĩkorwo na maguta maingĩ, tondũ yo ĩrĩaga ĩtekwĩhũga. Bwana asifiwe sana. Na ngakena tondũ ajairwo nĩ mũthuri wĩna mĩaka 62, ũguo nĩ mũndũ wĩna mĩaka yake, atũtigĩte ona mĩaka mĩnyinyi na nĩ mũndũ witũ, tũrĩ akũrakũrũ, no Ngai agatũma ataũkwo nĩ kiugo gĩake na njĩra ĩngĩ nditũ mũno. Ũndũ ũngĩaria rĩ, ndirona arĩ ũndũ mũritũ. Bwana asifiwe sana. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩngwenda ũnjĩre rĩathani rĩa mbere, na njĩkĩrwo message screen-inĩ nĩgetha tũmenye rĩathani rĩa mbere nĩ rĩrĩkũ. Na ũnjĩre nĩma nĩ mũcoketie. Ngai witũ amũrathime. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. God bless you. Na nĩ mũmenyete, andũ a Ngai nĩ mũgeretie na nĩ mũmenyete biũ. Nĩndona Samuel Gitau, ndũkanahoe Ngai ĩngĩ tiga niĩ. Bwana asifiwe sana. Moguti Stephen, first command is to love God with all your heart and mind. Waithira, praise God Bishop and the Philas family tuned. Winnie Claire, nĩndona ndũkanagie Ngai ũngĩ tiga niĩ. Ndũkanagie Ngai ũngĩ tiga niĩ. Esther Ejo, kwĩhoka kiugo kĩa Ngai gũtwarana nake. Ngai witũ akũrathime Esther Ejo. Usiabudu miungu mingine ila na Mungu wako. Loisi Damayo. Amen. Ngai akũrathime. Ngwendaga gũkuonia Ngai ĩrĩa ũtatigaga. Ngai ũtatigaga na thutha. Twaya gwĩciria twĩrĩtwo tũtikanagie na Ngai ĩngĩ tiga Ngai wa igũrũ. Ndũkanagie na Ngai ĩngĩ tiga niĩ. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie. Ũguo tũroraga tũkona mũhianano mwacũhie nĩ mbaũ teno, ũkamĩtua ya kũhoywo. Ngai ĩngĩ tiga niĩ, tũkona maitho maitũ makona na meciria maitũ makamenya nĩ ngai cia Baali. Bwana asifiwe sana. Iria tũĩ cicũhagio na iria ciahoyagwo nĩ Afilisti na andũ arĩa ngai a tene. No thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku nĩ kũrĩ Ngai wa mbararagia na nĩcio nyingĩ. Cimenyerere mũno tondũ Ngai icio nĩ igatũma wage muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Na Ngai iria mũndũ ambararagia nĩcio nyingĩ. Na nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ na woe karamu na karatathi wandĩke. Ngai ya mbere wĩ mũthuri nĩ wambararagia mũtumia waku. Ngai ya kerĩ nĩ wambararagia ciana ciaku. Ngai ya gatatũ ĩrĩa ĩnyitĩte mĩciĩ yothe nĩ Ngai ya indo. Reke tũmĩte Ngai ya indo, ĩrĩ ploti, ĩrĩ manyũmba na maũndũ marĩa mangĩ. Ngai ya indo.
utonga reke tumite utonga ngai utonga na ngai utonga ni tukinyagia level-ini ya gutuma twitie na utonga ngai witu auheanaga nigetha umugocithie na umutithie. Ndarora ndona ngai utonga ni ngai ingi ikunina thi ni tondu wa marakara ma ngai. Israeli matarite makahuna matiatharanitie, no riria marire makihuna magiukira kuina makihoya ngai nyeni. Urore maundu macio mothe maratwarana na mwiri, mobire ngai cia mihianano makiruga iruga mamigoce magiikara thi magiukira kuria na kunyana ni muinite rwimbo ruu. Bwana asifiwe sana. Na riria maganire makiuragwo andu 23,000 na gikuo kiu kiari gikuo kiruo kia andu aria moragirwo. Ngai cia mihianano nicio ikuraga nginya ona atungatiri ikuo cieruo. Garurukai mutige kwambararia ngai nyeni, mutige kuhoya ngai cia mihianano, ni ikumuconora. Na ngai ici itiheaga mundu second chance. Ihinda riaku riathira ni riathira, no ngai wa iguru ni aheaga mundu ihinda ringi. Mwathani arogocwo muno. Spirit ya mwitio niwe tumaga andu mage kunyitana na kuingirana. Na ndona ni wega twaranirie nie nawe tuthaithe muno ngai wa iguru atwehererie roho wa mwitio, tondu mwathani witu ni athuire kwenyurirwo ngoro. Ndendaga ngoro ya mwitio. Na ndarora ndona nginya thiini wa kanitha wa ngai atungatiri bishop na ni ndarĩtie ũndũ ũcio hĩndĩ ĩngĩ mekuninwo nĩ tondũ wa pride, mekuninwo nĩ tondũ wa mwĩtĩo. Ngai nĩanjiguĩrĩre tha na Ngai ahonokie, na Ngai andũĩrĩre mũno na ahotanĩre mũno, nĩ tondũ tha cia Ngai witũ nĩ nyingĩ. Bwana asifiwe. Na ndĩrona nyamũ ĩno ta ĩrahang, ndiũĩ kana nĩ macini ĩngĩ muongerera njenga, ndinamenya. Ndĩrona ĩkĩhang thimũ-inĩ yakwa. Ngona arĩ wega ariũ na arĩ ithe witũ tũrũmĩrĩre mũndũ ũgwĩtwo Ayubu. Ayubu eyaũrire ciana cie Ngai yake, akĩyaũra ng'ombe cie Ngai yake, akĩyaũra ũtonga cigĩtiga gũtuĩka ngai ciake, akĩyaũra ciana cigatiga gũtuĩka ngai yake. Ngwĩciria nĩ wanyita raini-inĩ ĩyo. Akĩyaũra mũtumia, tondũ na mũtumia wake arĩ wa kwenda Ayubu a backslide na ime wega-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Akĩmwĩra wona twathiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai ũyũ rĩ, no gũtũgeria egũthiĩ na mbere na gũtũgeria, na no gũthiĩ na mbere egũthiĩ na mbere gũtũninĩra indo citũ. Ũguo indo nĩ itũmaga mũndũ oranwo na Ngai. Bwana asifiwe sana. Na indo icio nyingĩ ciacio nĩ irekereirio kĩgongona-inĩ, thahabu na fedha. Atungatĩri macinyitana moko mao tũkariganĩrwo. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo kĩgongona kĩiyũrĩte thakame. No andũ arĩa manyitĩrĩire hĩa cia kĩgongona matirataũkwo kĩgongona kĩiyũrĩte thakame, na mũraika wa mbara nĩ mũrekererie kĩgongona-inĩ, na rũhiũ rwake rũticoka ũtheri. Mwathani arogocwo. Rũticoka ũtheri, ũguo ũnyita mũno. Rũticoka ũtheri. Na andũ arĩa marĩ igweta igongona-inĩ thĩ yothe nĩ merekeirwo nĩ ũru.
Uguo nĩ ihinda rĩa andũ gwĩtaũkwo na kwĩmenya na kuma methare. Thĩna ũrĩa ũkoragwo na ithuĩ ahunjia, ona ingĩhĩtia menye nĩ ndakarĩtie Ngai, ndihotaga gũthiĩ kũnyiha mbere ya Ngai. Nyendaga gũthondeka nĩ kanitha wothe wĩna mũrigo ũcio. Bwana asifiwe sana. Mũthuri na mũtumia, mwanake na mũirĩtu, ona mwana mũnyinyi, nĩ ihinda rĩa gũtaũkwo ume roho-inĩ wa mwĩtĩo, ũtige kwambararia Ngai ĩyo ya mũhianano, tondũ nĩ Ngai nene ĩ thĩinĩ wa mĩciĩ ĩtaroneka. Bwana asifiwe sana. Wĩ mũtumia ũngĩrora ciana ciaku, nĩ harĩ ũrĩa ũtuĩte Ngai yaku. Te mwanake ũcio wakwa ndiendaga kũigua kĩhutio, mũirĩtu ũcio wakwa ndiendaga kũigua kĩhutio. Tiga kũmũtua Ngai waku. Nĩ kũrĩ athuri matuĩte atumia Ngai ciao, na atumia matuĩte athuri Ngai ciao, na tũrĩ thĩinĩ wa mĩciĩ. Tiga gũtua mũthuri ũcio kana mũtumia ũcio Ngai yaku. Mwathani arogocwo. Na gũkũ nja kũhoithio mĩhianano nĩ raithi, angĩkorwo mũhianano wĩ gwaku nyũmba thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Ayubu etereire mwana mĩaka igana. Ibrahimu etereire mwana mĩaka igana. Nĩtondũ ngũgwetete ũhoro wa Ayubu. Ibrahimu etereire mwana mĩaka igana. Mĩaka mĩingĩ, no ndamũtuire Ngai wake. Etio nĩ mwenewe nĩ kũmũneana amũneanire. Na tondũ nĩ harĩ na kĩĩranĩro kĩa mbeũ njega ĩrĩa koima thĩinĩ wa nyũmba ya Isaka kuma harĩ Ibrahimu, Ngai ndarekire Isaka aitwo thakame. Mwathani arogocwo mũno. Na Ngai witũ arokũhe ũũgĩ na arokũhe ũtaũku no kũranĩrwo nĩ maũndũ. Ũguo ndetĩkĩrire Isaka ahutio aitwo thakame. Ũguo Isaka ndatuĩtwo ona wa mũmwe, ndatuĩtwo kababa nĩ Ibrahimu na Sara. Ibrahimu nĩ amũcarendete na akamũneana. Ona wa mũmwe. Nĩoigire we nĩwe waheire, wenda kũmuoya muoye, igongona nĩ ngũmũruta. Wĩtĩkio wa Ibrahimu ũgĩkĩra, akĩenda Ngai gũkĩra mwana wake. We ũmũthĩ ũyũ no ũkue nĩ tondũ wa mwana waku, nĩ tondũ wa wendo ũrĩa mwendete naguo. Nĩ mataitũ ndii maigana macurĩtio, me kũrĩa magoti-inĩ morĩire kuo, nĩ tondũ wa mwana waku ekĩte waganu, ũkamwarĩrĩria na taitũ ndii, ũkamũtetera na logbook, ũkoya rũni rũkarema kũrĩhĩka hakuhĩ ũtahwo nyũmba, nĩ tondũ wa mwana waku. Tiga gũtua mwana ũcio waku Ngai. Tiga gũtua mũthuri ũcio waku Ngai kana mũtumia ũcio waku Ngai. Rekereria maũndũ mothe guoko-inĩ kwa Ngai. Ũguo ndũkanahoe Ngai ĩngĩ tiga niĩ. Ngai icio tũciambĩrĩirie thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, cikaingĩra thĩinĩ wa indo-inĩ citũ, biacara-inĩ citũ, mawĩra-inĩ maitũ, na mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ, tũgakorwo nĩ tũrambararia cioneki citũ, biacara citũ, maũndũ maitũ mothe, mĩgũnda itũ gũkĩra Ngai mũtũra muoyo. Mwathani arogocwo mũno. Tamba ũmenye nĩkĩ wendete mũno thĩinĩ wa gwaku nyũmba. Nĩ kũrĩ andũ mambararagia nginya ona ngari ciao. Nĩ kũrĩ andũ mambararagia nginya ona nyũmba ciao. Nĩ kũrĩ andũ mambararagia nginya mĩgũnda yao ĩrĩa marĩmaga nyeni cia kienyeji. Rora nĩkĩ wambararagia mũno, wambe ũkĩrekie mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Rora mũrũguo ũcio wambararagia mũno, wambe ũmũrekie, tondũ no atũme ũingĩre jehanamu. Nĩ aciari igana manakuithia ciana onao makaigua ta mangĩĩita. Manakuithia athuri makaigua ta mangĩĩita. Manakuithia aciari makaigua ta mangĩĩita. Nĩ tondũ mwĩhoko wake wothe ndaraigĩte he Ngai, araigĩte harĩ mũciari. Nĩ ũthomete na ciana cia ndigwa iria Ngai erereire na igatherema.
Mwathani arogocwo. Ukaiguaga mwana ucio ararĩ mwana wa ndigwa, arĩ mwana wa ndigwa, na Ngai akareka athereme na agatherema muno. Tondu mwana ũyũ wa ndigwa Ngai nĩ amwĩyoyagĩra. Mwathani arogocwo muno. Na we ũtũrĩte na mwana waku, ona arĩkia thukuru atũraga hau TV-inĩ, na ndangĩarĩrio tondũ ũngĩenda arĩrio. Nĩ kũrĩ na indo twĩhokete, nĩguo ndĩrenda kuga, ci thĩinĩ wa mĩciĩ itũ gũkĩra Ngai, na nĩ ũgwĩtĩkania nani. Ta rĩu kwanyu ũkĩũĩ nũ ũmwende mũno nĩ mamu wanyu na baba wanyu. Ũkĩũĩ nũ ũmwende mũno. Kwanyu onawe ũkĩũĩ nũ wendete mũno, ciana ciaku nũ wendete mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ wonaga ta gũtarĩ Ngai ũngĩigua nĩ ahutio. Nĩ tũkũrekia indo iria tũnyitĩte, iria itũkuhĩrĩirie, nĩgetha tũhote gũtungata Ngai. Moko maku harĩ kĩndũ mahĩmbĩirie, na nĩ ũkwendwo ũrekie kĩu ũnyitĩte. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ayubu moko-inĩ make marĩ na ngamĩra, agĩcirekia. Moko-inĩ make marĩ na ciana, agĩcirekia. Nĩ tondũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Moko-inĩ make marĩ na ng'ondu, agĩcirekia. Hĩ, wĩtĩkio ũcio hana atĩ no ũkinyanĩrie wĩtĩkio ũcio? No ũkinye level-inĩ ĩyo? Bwana asifiwe sana. No ũkinye level-inĩ ĩyo? Ndiũĩ. Ndũkanagĩe na Ngai ĩngĩ tiga niĩ. Nĩ harĩ Ngai wĩhokete thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ waku, na ti ya kũiga harĩa mũrango-inĩ. Nĩ Ngai ĩngĩ ũta-understandaga nĩ Ngai na ndũmenyaga nĩ Ngai, ũmũtuĩte Ngai. Menyerera. Menyerera mũno mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tondũ ũcio kana kĩu ũtuĩte Ngai nĩ gĩgatũma ũranwo na Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egũtũteithia, na nĩ tũgũthiĩ tũgĩtaũkagwo nĩ maathani 10 ma Ngai, nĩgetha tũmenye. Ndĩronire hĩndĩ ĩmwe mũthuri ũmwe arutĩtwo ICU, athiĩ akone mwaka wake ũkinyĩte kũ Kiambu, ne ICU, akarĩha ngari, athiĩ atĩ one tu, na athiĩ ona ndaikarire thikũ 2 akĩhurũka, tondũ ĩyo nĩyo Ngai yake. Bwana asifiwe sana. Ĩyo nĩyo Ngai yake. Ngai arogũteithia ũtaũkwo hena Ngai ĩ ngoro-inĩ yaku, ĩrĩa ũĩ nĩ Ngai yaku, na ndwendaga kũigua ĩkĩarĩrio. Arĩ mũrũguo, arĩ mwarĩguo, arĩ mũthuriguo, arĩ mũkaguo, arĩ mwarĩguo, o ũrĩa arĩ. Arĩ indo iria ũnyitĩte. Bwana asifiwe sana. No twendo tũtikanahoe Ngai ĩngĩ, twambaga kũrũthĩrĩria Ngai iria ciĩ nja cia mũhianano ta ũrĩa wonirwo nĩ Nebukadinezaru. Twambaga kũrũthĩrĩria andũ arĩa mathiaga ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. No niĩ ndirĩ ndathiĩ kwa mũndũ mũgoni mũtungatĩri, ona ndirĩ ndathiĩ nyũmba-inĩ icio cia ũgo na ũragũri, ona ndirĩ ndainamĩrĩra mĩhianano. Coka gwaku nyũmba, wambie ũrore nĩ mũhianano ũrĩkũ wĩ gwaku nyũmba, ũrĩa wendete na ngoro yaku yothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Sefania 2, na twambe tũcoke harĩ ũguo thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8. Twĩ thĩinĩ wa Sefania 2, twambe tũingĩre harĩ ũguo thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8, na ũkinyĩrĩrie hau ũhoro wa Ngai ĩngĩ. Nĩ njiguĩte ũrĩa andũ akwa manyararĩtwo nĩ Amoabi na makarumwo nĩ ciana cia Amoni, iria imenete andũ akwa na ikametĩĩra ikamahatĩka mũhaka wao.
Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai maandĩko maroiga Ngai ũyũ nĩ aiguĩte makaya ma andũ ake. Ngai ũyũ nĩ aiguĩte ruo rwa andũ ake, ũrĩa ciana ciake irumĩtwo nĩ ciana cia Amoni, ũrĩa mahatĩkĩtwo nginya mĩhaka-inĩ yao nĩ ciana ici cia Amoabi. Bwana asifiwe sana. Ciana cia Amoni ikamaruma, rũmena rũkaingĩha mũno, mwĩtĩo ta njĩra maandĩko makĩaria ũhoro, ikametĩĩra ikamahatĩka mĩhaka yao. Mwĩtĩo ũkarikogonaicwo na ũgakinya level ya gũtũma Ngai aũmenye. Mwĩtĩo na maroiga, kiugo kĩa Ngai kĩroiga igetĩĩra, ikametĩĩra. Bwana asifiwe sana. Mwĩtĩo nĩ ũkaga nĩ tondũ wa kĩrĩa wĩna kĩo. Ũguo mwĩtĩo nĩ ngai ĩngĩ ĩyohithanĩtie na ngai ya mũthemba ũngĩ wa mbararagia. Tondũ mwĩtĩo mũndũ etĩaga ena karamu gaka, mwĩtĩo mũndũ etĩaga ena thimũ ĩno, mwĩtĩo mũndũ etĩaga ena microphone ĩno, kana ena kĩrĩa nakĩo. Indo ici wona tũkĩheo nĩ itũmaga andũ magarũrũke na macenjie na magetĩĩa na makona nĩ magĩa na hinya mũno, gũtirĩ mũndũ ũngĩmahutia. He hĩndĩ ĩmwe ndaheirwo rũgano nĩ mũndũ ũmwe mũthuri mũrata wakwa wa kũndũ gwĩtagwo Kitui, twarutaga wĩra nake. Akĩhe rũgano rwa mũndũ ũmwe warĩ thirikari-inĩ, mũndũ warĩ very senior matukũ-inĩ macio ma Mzee Jomo Kenyatta. Ndiakĩrĩ kuo wega, ũguo ndiũĩ, ona nĩ kwĩrwo nderirwo. Akĩnjĩra rĩrĩa arĩ ministry-inĩ ndarĩ kĩndũ eriragĩria akaga, na maitho make monaga indo ciene, monaga indo ciene. Nĩ atunyanaga atumia, na agatunyana ngari, na agatunyana mĩgũnda. No mũthuri ũcio akĩnjĩra mũndũ ũcio agĩkua, akuire gĩkuũ kĩruo, magũrũ macio mathiaga gũtunyana marengetwo, moko macio mathiaga gũtunyana marengetwo. Bwana asifiwe sana. Na wagwo na wheelchair. Bwana asifiwe sana. Aheaga bata wa kwaga gũtunya mũndũ kĩndũ gĩake na kwĩhoka hinya. Nĩetĩaga nĩ tondũ wa hinya ũrĩa arĩ naguo. Na akĩnjĩra ũguo nĩanjĩraga nĩabutithirie mũrũ wa nyina wĩra, mũnene wa thigari tene mũno, nĩ matukũ ma tene, tondũ nĩ mathira makĩingĩra mũciĩ ũmwe na gũkĩambĩrĩria kũgĩa na ngucanio. Akĩonio na ngucanio tondũ nĩ mũnene wa kikosi kĩna, na akĩo nĩ minister wa fulani, akĩmũbutithia wĩra na kũrĩkĩrĩria ũru. Moko maya wĩnamo, indo iria ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa moko maya, ndũkae gwĩtĩĩra Ngai, ndũkae gwĩtĩĩra andũ a Ngai, ndũkae kũnyararithia kana kũnyarithia andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ nĩ wandĩkanaga na ũkandĩka andũ a small scales, aya andũ a moko. Bwana asifiwe sana. Mũngĩiguanĩra na mũndũ waku wa moko, ũkũmũrĩha ciringi 500, tiga kũmũtunya na tiga kũmũherithia ũkĩmũrĩha, mũrĩhe ũkenete. Bwana asifiwe sana. No tekũmũgia na mũndũ ũcio ngoro-inĩ yake andĩke atĩrĩrĩ, gĩtonga gĩkorwo twaiguanĩra 500 rĩ, okaga akandĩha on time. Kĩu gĩkoragwo arĩ kĩrathimo. No agĩũka mbeca ici akĩmenya ndarĩ na makana nĩ ekũrĩhwo kana ndekũrĩhwo, maithori macio makinyagĩra Ngai. Na kĩrĩa gĩtũmaga wone tũgĩka ũguo nĩ tondũ wa pride, tondũ mũndũ ũcio ndarĩ kũndũ angĩthiĩ gũgũthita. Agĩkinya gwa cibũ nĩ ũtwarire cibũ merĩ. Na maithori ma mũruti wothe wa wĩra makinyagĩra Ngai, nĩguo kiugo kiugĩte.
maithori ma ngombo citũ ciothe makinyagira Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo ni wega kurihaga mundu mbeca ciake. Mwitio niguo tumaga tutunye aruti a wira mbeca tondu ndari kundu angigutwara. Tugakira mihaka handu tekwagirirwo ni gukira. Ugakira mihaka we handu utekwagirirwo ni gukorwo ugikira. Ukametira ukamahatika mihaka yao haria makinyitie hinya wao ukamahatika ugathi na mbere na kumatindikiriria. Ni ugwati munene muno na ni mutino wi muhonoki kana wi mundu wa Ngai kwaga kuriha mundu kurutire wira mbeca ciake. Bwana asifiwe sana. Nijiguite uria andu akwa manyararitwo ni Amoabi na makarumwo ni ciana cia Amoni iria imenete andu akwa na ikametira ikamahatika muhaka wao. Mihaka ni hatikitwo na njira cia mithemba mingi. Abotige kuruthiriria wa mugunda, abotige kuruthiria mihaka ya mabururi, tabotige guthie kuraihu. Mundu ucio ukurutagira wira ri ni muhatikaga ukamutindika kona-ini ugakira mihaka ukamutindika ati ona kurutira wira wi mutumia ndurenda kumuriha urenda kumuhe kibulana giaku kiria gikuru na gikuo giaku kiraihu kinaiti dress ukamutarira 3,000 ni gukira mihaka. Bwana asifiwe sana. Ugakira muhaka-ini ucio ukahatiriria mundu uyu wa Ngai. Ngai akarakara tondu mundu ucio ndari na hinya na ndari kundu kungi angithie. Moko macio wa muhatika namo nimo mariambia kurio ni rutu guku cia kuhu na maundu maria mangi. Ngai aroguteithia muno. Mwitio ucio niguo ratuma uinamirire indo ciaku ukahoya mihianano utekumenya na riria mutoi mutioragio no riu tondu ni mumenyete ni gwathwo mugwathwo. Maandiko makoiga atiri thiini wa Kamarini ga 9 tondu ucio Jehova munene wa ita o we Ngai wa Isiraeli ekuga u atiriri o ta uria nie nduraga muoyo ri ti theru kou Moabi gugatuika o ta Sodomu ona kuo gwa ciana cia Amoni gutuike o ta Gomora na gutuike gwa thabai mutheri ona mithima ya cumbi na guture gwikwa nangi kutene na tene. Nao andu akwa aria magatigara mamatahe indo ona ruo ruriri rwa andu akwa aria atigaru rumagae matuike rwao. Nituraririe muno haha na andu ni makenete muno ni uhoro wa thabai na nie ndinoiga mutikari thabai kana murie. Nindona andu maranyandikira ndirandikirwo ni andu ta 9 ona ni kugurite thabai karatina ni ndaute ni ndinoiga uteo. Bwana asifiwe sana. No ndirakwirira ni mahuti mamwe ma maria matumaga kuoneke mugunda ni murume na andu ni matete thabaira. Witikio Ngai itu ni atuteithie tondu Ngai itu ni mwihokeku na andu matirenda kwihiria Ngai. Andu ri ni maraturite wagani-ini muno. Uguo mundu onete gacira na agetikia na akamenya handu hau hena Ngai uria igua akinyaga ikinyo rimwe. Ni ndirathekire muno ira ngithie gukoma tondu ndiratumiro message 14 ni ndate thabai wakwa ni ndate thabai ni ndate ndikaruga irio na cio akiga uhoro uyu ni ukoragwo wi muritu na ni njui understanding ikoragwo ihana disease. Understanding ni ta murimu ku understand undu na kumeki mundu ya understand leke njuge ni wira muritu na andu ni magicite na riu ri ndinakiona time yo kimacokeria ngama thiurogote asa na Ngai tu ni mwihokeku. Andu ni mate thabai ira irio itinekirwo thabai. Aha no ruci ni rangenirie na nituraririe hanini na ndirakimutariria uhoro wa nyeni icio cia thabai. Ni ihuthikaga ta nyeni
na niĩ rĩ ndinoiga cio nyeni cio cienyewe nĩ nume, no nĩ ikũraga mĩgũnda-inĩ ĩrĩa mĩrume. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngĩenda kũmenya mũgũnda wĩna mathĩna, ikoragwo arĩ kĩhuti kĩmwe kĩa iria gĩkoragwo gĩkĩonania thĩna thĩinĩ wa mũgũnda. Na tũraria ũhoro wa cong'e, ndĩrakora andũ angĩ maranyita atĩrĩrĩ atĩ nĩ magũrũkia. Ti magũrũkia, tũtinaria ũhoro wa magũrũkia, tondũ ndĩrakoria message icio macio nĩ magũrũkia. Exactly, nĩ ndamenya nĩ magũrũkia. Tatiga kũrũgaga mbere ya ndaramaĩ, tondũ tũtirĩ handũ tũgwetete magũrũkia. Nĩ ngũkũhe ũhoro wa mahuti macio. He mahuti mĩthemba 6 ma gĩthaka, 3 mega, 3 moru. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ tũtinagweta handũ magũrũkie. Tũraririe ũhoro wa thabai, na kĩhuti kĩu ona ndũngĩthi gũkĩhutĩrĩria. Nĩ rĩtwa kĩrarigana na ndatinda ngĩciria nĩ ndĩkĩũĩ rĩtwa. Mwathani arogocwo mũno. No gatagatĩ-inĩ ka kĩhuti kĩu nĩ signs cia kuonania mũgũnda ũcio ndũrĩ kĩndũ ngiuma. Yes. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra. Andũ rekei ndĩmwĩre ira nĩ mate thabai. Na nĩ harĩ tofauti ya kuga thabai nĩ mũrume na kuga thabai nĩ ũmeraga kũndũ mũgũnda wĩna thĩna. Na nĩ maandĩko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rekei ndĩmwĩre level ĩrĩa tũkinyĩte andũ a Ngai nĩ maretigĩra kwĩhia. Na tondũ sarakasi nĩ ciaingĩririo thĩinĩ wa mĩtwe-inĩ itũ, rĩu tuonete handũ tũrathiĩ tũgĩchimbuaga kiugo gwa kiugo, mũndũ agataũkwo na akanyita. Gũtirĩ andũ aya rĩu no kĩgeria kũmagarũra matingĩgarũrũka. Bwana asifiwe sana. Dhamiri yaku ingĩkorwo ndĩrĩ na mwĩcuko, na dhamiri yaku angĩkorwo nĩ ĩrakuonia ũndũ ũyũ nĩ mwega na ũyũ nĩ mwega, tondũ dhamiri nĩ Ngai, ndũkaigue wĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio no ngwendaga gũkĩũtheria naguo hau, tondũ andũ nĩ mate thabai ira rũĩ. Rĩu rĩ ona to tũgũgĩthũkia biacara ya andũ arĩa makĩendagia thabai wĩ mũgethe. Bwana asifiwe sana. Njegeni narĩo no ihuti rĩmwe, nĩ cousin ya thabai. Thabai nĩ harĩa ĩkoragwo ĩrũrĩte mũno. Bwana asifiwe sana. Na thabai rĩngĩ nĩ ciagaga gũkũra mĩgũnda-inĩ thĩinĩ igakĩra ikahana ta iraigwo mĩhaka-inĩ, ũndũ andũ matangĩkĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Haya, tareke tũingĩre thĩinĩ wa rĩrĩ wa mũraini wa 9B. AB yambĩrĩirie ha, aca ndikwendaga hau, ĩgĩũka kũrĩka na gũtũre gwĩkwanangĩku tene na tene. Nao andũ akwa arĩa magatigara mamatahe indo, ona ruo rũrĩrĩ rwa andũ akwa arĩa atigaru rumagae matuĩke aruo. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa kũgaya rũrĩrĩ rũtuĩke rwitũ nĩ tuma na ũhoro mũritũ mũno kĩroko. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩwe watongoretie Jusufu kana nĩ Ngai ũngĩ? Nĩwe. Ngai ũcio tũraria ũhoro wake rĩ, nĩwe ũkwĩhokeire bũrũri-inĩ ũcio rĩ? Nĩwe ũkwĩhokeire gũkorwo bũrũri-inĩ ũcio rĩ? Ngai ũcio. Nĩwe, uga nĩwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na nĩkĩ kĩratũma ũgĩe na nganja na Ngai ũyũ? Nĩkĩ kĩratũma wone bũrũri ũcio wĩ mũritũ,
undu Ngai atangikwihokera utungata kana biashara nene thiini wa bururi-ini ucio. Niki kiratuma wone Ngai tangikwihokera gukorwo wi level-ini ya governor na wina biashara nene muno ya kurugira andu ucuru na kienyeji thiini wa bururi-ini ucio wa USA? Niki kiratuma ugie na nganja na Ngai uyu? Ndukagie na nganja na Ngai uria twitikitie. Ngai uria wari na Jusufu nowe Ngai uria wi nake we? Kana we niwe tukanirie hanini ugicoka ukirugama wega? Nigetha wone tumaratathiri ni tucira turiku wagerire twa cocoro. Ndukiumbure na wire Ngai aguteithie. Tutikiambe itugarure ithaa tuingire kamuraini ga 10 na tuheo rwimbo. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wakikana muoyo udwesuranie Jehove na magai mere makugayania nani akae mundu na derisukwo aremi gwai kana muikare ikorai matu kana muhige gutire watho mweru gitio kaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo ni Ngai akirwo ndakaria muti uria marikanire aria Ngai akimenya akigua uru agiukira Ngai akimuingata na ndericukwo aremi gwai kana muikare ikurai matu kana muhige gutire watho mweru gitio kaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene dunia iria ndwa tene merire akimathaithaga na matietikie Mae maiyurire thĩ andũ othe makiũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikurai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩtio kaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondu wa uremi uria waiyurite kuo makiukiura ta mbura andu othe makiuragwo Ngai akimanina na ndericũkwo aremi gwai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutire watho mwerũ gĩtio kaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Israeli kwete ovariria maturikite makirekerio nyoka wero-ini makiuragwo Ngai akimanina na ndericũkwo aremi gwai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutire watho mwerũ gĩtio
kaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene naguo thiku riria waikurukire Iburaimu oiga niawamukira magendo na Ngai gacokire kwarana Ngai akimurathima na ndericukwo aremi guai kana muikare ikorai matu kana muhige gutire watho mweru gitio kaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Kaliria manyariragwo yuthiku na witikio ciahotanire mwakio kiagithio inya watatu makiumira Ngai akimahonokia na ndericukwo aremi guai kana muikare ikorai matu kana muhige gutire watho mweru gitio kaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesu riria mamuragire yuthiku atumire gikuo kiingatwo muraika kiuma iguru akihingura mbirira Ngai akimuriukia na ndericukwo aremi guai kana muikare ikorai matu kana muhige gutire watho mweru gitio kaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi guai kana muikare ikorai matu kana muhige gutire watho mweru gitio kaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Amen, amen, amen. Gutire watho mweru ukite koima iguru. Mwathani arogocwo muno. Tareke tuingire nawe thiini wa kamuraini ga 10 na gwiciria ni twataũkwo na ni twanyita atiriri. Uhoro uyu wa matura maya kwanangwo, uhoro uyu wa andu a Ngai gutahwo ni tondu wa uremi, ni tondu wa kuma kiugo-ini kia Ngai na kuma njira-ini cia Ngai. Uguo tuima njira-ini cia Ngai thu cia uhoro wa ma ni igututaha. Bwana asifiwe sana. Na nigucoka hau hanini no tareke tuthome kamuraini ga 10 na ga 11 na ga 11 nigetha tunyite wega na tutaũkwo uhoro wa Ngai ingi. Sawa sawa, ngurire wa mbeu ige hanini hau uguo. Maundu macio makamakora ni undu wa mwitio wao. No igwa mwitio wiho ni gukorwo ni manyararite andu a Jehova munene wa ita makameneneheria magetugiria. Gwiciria ni wataũkũria tukwaritie haria mbere. Tathikĩrĩria igwe kamuraini ga 11 nigetha tunyitithanie. Naho ha ũhoro wao ri Jehova ni gutua akamatuanda muno ni undu ngai ciothe cia gũkũ thĩ ni agaciagithia kiene. Ngai ciothe cia gũkũ thĩ ni agaciagithia kiene. Nao andu mamuinamagirire mamuhoe o we wiki, o mundu amuhoyagire o handu haria aikarite kwaruma o ithama-ini ciothe iria iri nduriri. Kwaruma ithama-ini o iria ciothe iria cia nduriri. Mwathani arogocwo muno. Gwiciria ni wanyita uhoro wa Ngai ino ingi.
Tajira atiriri tareke tucokere kamũrani ga 11 nigetha ũnyite ũhoro wa kĩu wendete gwaku mũciĩ mũno gũkĩra Ngai. Naho ha ũhoro wao rĩ, Jehova nĩ gũtua akamatua nda mũno nĩ ũndũ ngai ciothe cia gũkũ thĩ nĩ agaciagithia kĩene. Ũcio tuĩte Ngai mũrũguo kana mũgũnda waku kana kambuni yaku, Ngai nĩ egũciagithia kĩene. Nao andũ mamũinamagĩrĩre mamũhoe o we wiki. Nigetha ũhote kũinamĩrĩra Ngai o we wiki rĩ, kĩrĩa kĩngĩgiria Ngai witũ agocwo nĩ kĩ? Githĩ ti gũthenga gĩthengagio nigetha Ngai witũ akambarario. Ndũtige kũragithia mũrũguo, ndũtige kũmomorithia manyũmba macio maku. Na ndũramomora na moko maku, ũramamomorithia na njĩra ya thũ tondũ nĩ ũrainamĩrĩra Ngai. Ndũtige gũthatithia kĩhiko kĩu kĩa mwarĩguo, tondũ Ngai no agĩthatie nĩ tondũ wa ũrĩa wĩhokete mũka wa mũthuri wa mwarĩguo. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩwe ũragoca handũ ha kũgoca Ngai. Atĩ gacukari ingĩnyua rĩ, nĩ mũthuri wa mwana wakwa. Karatũ ngĩhumba rĩ, nĩ mũthuri wa mwana wakwa. Ndiĩ kana rĩu nĩ wataũkwo. Mũirĩtu ũcio wakwa rĩ, gacuka ndĩrehumbĩra rĩ, nĩ mwana wakwa. Nĩ ũkũmũninithia nigetha ũhote kũgoca Ngai wega. Bwana asifiwe sana. Ũguo mĩhianano mĩingĩ nĩ ĩrĩa twĩ nayo mĩciĩ na ĩrĩa ĩtũnua-inĩ twitũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ wona gakari gaka ndĩratwarithia, ndĩrareheirwo kuma London Spora Guru. Ndakwĩra aroigire niĩ ndiĩthiaga magũrũ ta nyamũ. Kĩndũ gĩothe ndĩnakĩo nĩ kĩa mwana wakwa. Nĩ wona gakuo gaka gatani mũthemba mwega ndĩrekĩra nĩ ka mwana wakwa ũrĩa wĩtagwo Josephine Wanjoya, mamu wa Wanjoya akĩaria rĩu. Ndangĩreka atumia marie, nĩ egũkũninithia, nĩ gũthengio ũgũthengio nigetha mũciari ũyũ ahote kũgoca Ngai. Na handũ ha tũthengio ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, matikĩigue na tũigue tũtige kũnyita indo iria tũrambararia ta Ngai. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndaingĩrire nyũmba ya mũndũ twĩna Reverend Lecho. Agĩtwĩra nĩ muona TV ĩno, ũcio nĩwe mũthuri wakwa, nĩ muona gĩtĩ gĩkĩ, ĩno nĩyo boyfriend. Igĩtahwo tũtiamenyire. Bwana asifiwe sana. Nginya ũkaigua tha. Nigetha ahote kũmenya atĩrĩrĩ, ĩno TV ndĩngĩtuĩka Ngai. Gĩtĩ kĩu gĩtingĩtuĩka mũthuri, nĩ ciehokete. Riko rĩu wĩnarĩo rĩ, rĩtingĩtuĩka Ngai. Ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra andũ a Ngai. Na nĩ njĩrĩgĩte kwaria, ngiuga na aciari nĩ matũhũrithagia iboko me kũrĩa icagi-inĩ. Na ngiuga nĩ matwagithagia thayũ rĩngĩ twĩ kũrĩa tũrĩ. Ona gwetanwo iruga, athiaga kũ-pledge na mũhuko waku no ti mũhuko wake. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ twakinya mũcemanio ũrĩa ngũkwĩraga ĩ, ndamera mambe matige ni matikambe kũnyandĩka kĩndũ, nyambe hũrĩre mũirĩtu wakwa ũrĩa wĩ rũraya. Ndĩmeraga nĩwe ũrutaga wĩra gũkũ wothe, niĩ nĩ ndĩmeraga niĩ nĩ ndakinyire. Nĩ ndaciarire mũirĩtu mũkĩrĩte airĩtu 10. Twandĩkithie cigana, nĩ ndamũhete ũhoro ũcio. Mwathani arogocwo. Tareke nyone message ya ni Modelito. Bishop, that true. Ũguo nĩguo mũthuri wakwa akuire tondũ nyina amũtuĩte ta Ngai, tondũ ndarĩ kana kangĩ. Ona agana gũtirĩ ũndũ atangĩekire, amũthĩrire rĩu atigirwo atarĩ mwana, ngĩtigwo itarĩ mũthuri. Yes. Nĩ maandĩko, nĩkĩo ngwambĩte gũkũria atĩrĩrĩ. Pole sana ni Modelito. Nĩkĩo ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ. Rĩathani rĩa mbere nĩ rĩrĩkũ? Nĩ inyuĩ mũroraga rĩathani rĩrĩkũ? Tamba ũcoke gwaku mũciĩ. Wambie ũrore nĩkĩ kĩu wĩhokete.
ni andu ni kuri andu marutaga uira wa ng'ombe ciao. Nie ng'ombe no yakwa niyo ihe watwikire muhindi uhoyaga ng'ombe ndakwira njukagirwo tuku ngakama ria rita ngukuonia rita nyukwa wikagirwo rora njera itanaganda roni njoyaga kuoya kuria kwa furesa gwitu githunguri. Mwathani arogocwo ukehoka ng'ombe yo ukaigwa ni yarwara mukamo to niyo wihokete Ngai agathengia kiu wihokete. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa hoi wa mihianano itikia wi bedroom gwaku, itikia wi table room gwaku, itikia wi maciaro-ini ma nda yaku. Muthuri na mutumia menyerera ndigakorwo Ngai yaku ni mwana. No igure twero ni mwari wa ithe witu Pastor ni Modelito ati atigirwa atari muthuri nyina agitigwa atari mwana. Ni kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni ruo runene ukiambararia mihianano no rigo hoyaga Ngai no urambararia muthuri guo kana urambararia mwana waku. Nituthekaga ringi na Reverend Lecho akanjira atiriri korwo waithire muoyo riu maitu ninyonaga ta kungikoragwo na mbara ndito muno. Akiuga ndathie kwa John wakwa ni aroka atumia matingeragia gicagi riu tukigeria guchambua kiugo kia Ngai uria atumia na uria aciari maninithagia ciana. Ndathie kwa John wakwa we ndirenda guikara fellowship ndingiikara muroi mathasiga na fellowship ndingiikara tondu mutumia wa John wakwa ni aroka. Bwana asifiwe sana. Tugatuma nginya ciana itigwo cia ndigwo. Mwathani arogocwo. Uguo Ngai ya mihianano winayo we na witikie winayo na ni ubatie ni kumenya ni iriku umithengio mirekie. Ngwirire Ayubu ndanyitete Ngai cia ciana oigire wacha ikae ni kaba ciana cinjure no ndurie kirigiriro. Ayubu ndanyitete Ngai cia ng'ombe ni kaba ng'ombe cinjure no ndurie kirigiriro. Na ndio mukara mwira uturume Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu akurathime muno na akuhe ugi no menyo. Muthuri ni akurire no aretwo Mami's boy, Daddy's daughter. Ni kuma wana-ini nigetha mwirathimirwo ni Ngai. Tiga kwambararia ciana icio ciaku ta Ngai. Tau ndakenire muno ni mutumia umwe mainaga nyimbo citu iria tuinite cia kiroho na ciana ciake mari bururi wa Ruraya na matioi Gikuyu. Maigwa nyimbo ni cia Kenya marugaga kuruga to ni mendete Kenya. Bwana asifiwe sana. Na makona omena wendo wa kumenya uhoro wa Ngai. Ndaramainamirira. Ndukareke mwana ucio athengio ni tondu waku. Ndukatiga kuninithia muruguo, tiga kuninithia mwari guo, tiga kuninithia muthuri guo. Ni uguo mwambararagia ta Ngai kana uguo mwambararia mutumia waku ta Ngai? Asa tiga kuninithia kairitu kau gaku kahi kau gaku muthuri ucio waku, tiga kumuninithia tondu Ngai akiruthiriria one haiya urambararia uyu kungira ni ngumuthengia. Na Ngai ndamakaga ni kana ati ni wa mumwe ona akirutire murio wa mumwe na ndamakire. Bwana asifiwe sana. Na gukirirwo kuria Jerusalemu Ngai witu ni mwihokeku. Jerusalemu gukirirwo ai iguru ni gukunguia ria kunguyagia. Bwana asifiwe. Ni gukunguia ria kunguyagia na iguru rigikunguia tondu Ngai ni Ngai. Ureciria ni atumia igana mararira maigateirwo
manyitĩirwo athuri mateka nĩ mathainũ. Ũreciria nĩ athuri aigana maingatĩirwo atumia nĩ mamathainũ. Ngai witũ arogocwo mũno. Kĩu ũnyitĩte ũratua Ngai yaku rĩ no gĩthenge. Na nĩ ũĩ akorwo nĩ wĩra Josephine Wanjoya rĩ no wage gũtuĩka ũteithio kũrĩ we. Ũkarutaga wĩra no gũkorwo no gũthirũka ũrathiũrũrũka. Ũkarigwo nĩkĩ? Na mũgũcoka mwambie kũnegenia Bishop. Na nĩ ndutaga gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ nĩkĩ kĩratũma ndĩraka plot na ndĩrarĩka? George Kiari atume ahũre thimũ Bishop. Na nĩ nyitĩrĩire wĩra wa Ngai twĩ na mũtumia wakwa nĩkĩ kĩratũma ngari yakwa nĩ tũrĩkire kũgũrũ? Kwaya gũkorwo ũnyitĩrĩire wĩra wa Ngai na wĩra ũcio nĩguo ũnyitĩte ũkaũtua Ngai yaku. Mwathani arogocwo. Ndũkanahoe Ngai ĩngĩ tiga niĩ. Ngai si kwanyu mĩciĩ. Ambai mũtigane na ngai icio cia Karumanzera. Gũthiĩ na gũkũ muganga kutoka side gani, muganga kutoka upande ya juu, muganga kutoka upande ya chini. Nĩndirikanaga hĩndĩ ĩmwe twarũire mbara yarĩ nditũ mũno na Ganga Nairobi. Na nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ ũthiũrũke Nairobi rĩu wone. Marokaga ũtukũ gwĩkĩra post. Na niĩ ndĩ nĩguo ndwarĩte mwarĩ wa ithe witũ kũrĩa thaa kenda na nuthu twakoragwo kũu. Igĩkinya thaa 10 nao makoragwo magĩkĩra post-inĩ na manyũmba-inĩ. Mũthenya ũmwe Ngai akĩnjĩra thiũ cia mbũre ngĩmwĩra nĩmekũnjũraga. Ngĩrwo ndũgũkua. Meguoya niĩ ndamakire. Mathiaga marĩ anake atano. Hĩndĩ ĩyo nĩguo nduka ici imwe iria cirarĩ nene Nairobi rahingũragwo 24 hours. Sana sana ndarũgamaga harĩ ũguo Nakumatt Lifestyle na harĩ ũguo City Market opposite. Hau Tusker yarĩ hau. Hau niho ndathire ngĩrũgama. Na andũ nĩ manjũĩ. Magĩũka makĩambĩrĩria gwĩkĩra maratathi. Na ningĩ ngĩambĩrĩria gũthiĩ ngĩrutaga na ndĩ nyiki. Ngĩmaruta biũ na ngĩmake sure ndamaruta Nairobi na ngamatarũranga ngamahurunja kũu guothe. Ona ngwĩciria Kanjũ nĩ arigagwo nĩ agũrũkia arĩ kwaya mararĩ gũkũ. Okorwo nĩ wega tondũ rĩu mũtiĩnyita thaa ici ndĩ haha. Nĩ ndeyumbũra. Nĩ wĩhia wakwa mũnene mũno. No nĩ nyonaga andũ nĩ megũthaga gĩthũri na haha. Nĩ kuga ingĩaga hakiri na njage kũruta wĩra na moko makwa ĩno ndĩngĩhũna. Hau tiho tũkiuma. Ndenda kuga atĩrĩrĩ ngĩteng'erania nao mũno. Ngĩambĩrĩria kũruta post icio ngĩtarũraga. Marĩ nyanake ta 5 mekĩra ngathi ngaruta. Makĩona nĩ ndaruta ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ na ndĩmoimĩte thutha. Matiaririkanaga ndĩ nyiki. Mbwĩrĩa yarĩ Nairobi maikũrũkĩte. Na ningĩ ikũrũkania nao. Marĩa mateire tondũ mamateire dustbin-inĩ rĩ. Ngĩthiĩ ngĩmoya mothe ngĩmaruta ngĩmatarũranga. Bwana asifiwe sana. Ngĩũria Ngai atĩrĩrĩ. Ngai ici ciĩkĩragwo mĩtĩ-inĩ rĩ. Nĩ Ngai irĩkũ? Akĩnjĩra ta thiĩ tarũra karatathi kamwe. Ngĩtarũra ka mbere, ga kerĩ, ga gatatũ. No naniĩ Ngai no akĩndeithirie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Wagakora tarũra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ kũrĩ andũ mehokaga ngai icio cia mĩtĩ-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Kĩmenya rĩu haha nĩ kũruta wĩra na moko. Nĩ mbara ya biũ. Ũngĩathĩkĩra Ngai mbara ona nĩ ĩhũthaga. Nĩ ĩhũthaga. Tiga kũgoca kĩrathimo kĩu gĩaku. Reke gĩtige gũtuĩka kĩkwaco wĩra-inĩ wa Ngai. Kĩu ũhetwo nĩ ithe wa muoyo. Akũhete ũmũgocithie nakĩo, no ti ũkĩgoce ta Ngai.
Uguo haha wambe utagukwa atiriri ndukanahoe ngai ingitiganie iria igwaku nyumba na nitui wega nduri muhoi wa mihianano haha unyita muno muhianano nikire urathimitwo nakio ni ngai nikio uragoca nikio urabararia. Bwana asifiwe sana. Nitwatwarana andu a ngai tucokere ringi kamera-ini ga 10 nikio ngwire tuthome ga 10 na ga 11 nigetha unyite wega na ndakwira uhoro ucio wa ngai ingi wa mbeu ige kando nigetha unyite no ta uko twathoma haha. Ni ciana cigana cia irima ci cia mumwe ni tondu wa kugocwo ni maithe na manyina na wathie kuria ngai mwathani wajuragira uyu irigithathi riakwa mwathani uyu wa mumu agakuririkania Jesu na kia wa mumu na ni amurutire ta igongona ndarona undu munene ngai we niwe wina thina na niwe wa muninithia ni maandiko ariu na riithe witu ngai witu ni arenda tugarurire ukoraga gatagati-ini ga ciana 10 ni hari mwana umwe wendwo muno kwa joria munyinyi arohitia thome atuike ni agia na degree na masters na ni ambiriria gutonga uriguaga irigithathi rigitwo ritwa githire karia kanini gagetwo ni baba wa muthe na agatuita muru wa nyina mbeca ithirona na ruriri rwitu rwa Gikuyu rwaga kwimenya na rwaga gwitaukwo kwina thina tondu wa kwambararia ngai ya mbeca ngai ya ngumo ngai ya igweta andu kuhuthania no gutuika mutongoria wa ruriri rwa Gikuyu no gutuika ngai arotuteithia muno ariu na ari aithe witu ngai arotuteithia muno ariu na ari aithe witu tareke tucokere ringi kamera-ini ga 10 na ni njui ni turanyitanira na twi hamwe muno na nikio gitumaga wone ciana ici kirema tondu ni muoi ni muciendete maundu macio makamakora ni undu wa mwitio wao mwitio witu na gwitiana ciana citu. Bwana asifiwe sana. Ithe tuonaga thiku ici ona he muthigari twatunganira nake ena ngari ya GK ni ndirikanaga Kiambu Road ena kana gake no ndagarora ngiona ni mwanake munyinyi ni mundu very young anyitete kana gake kanyitithitie steering uguo tiri niko kala drive na to ngirora age yake ngimwira muru wa ithe witu ngari ici tutimugurire ona ciriri rutaga wira na thirikari tutimugurire cia kuruta ciana cia nyu ngari uyu mtoto wako na license akimaka ngimwira haufai he na ni ngiihuria ndona ni amaka no ndathire ngihugaga ngimwira last warning uyo mtoto asikalie hiyo kiti ya driver tena sawa mkubwa na ngicenjia walking style hindu angiacokire na thutha ngitie kibande kia wira ingiamurutire ku no ni tondu ndonire hatiagirire mwana wa miaka 5 ri ti urui no ndukiwe ndakimuruta na yake ndatigana na ici citu turutagira igoti no ndire ndono ngadi twatungana nake ringi ngimwira hafai kukalia hiyo kiti na no menya nikiweka sura ya kazi saa zingine naweza fikiria hata huyu jamaa kuna kitu anaele kumbe ni mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na gweno wake menya wathani wa iguru ni ungi haufai ndofatie akijira tafadhali nisamehe nimeelewa ndamulira last warning
na ngĩoya ngari namba no ngĩkĩũria nĩwe nĩkĩ nĩ kwĩna ndĩrona atĩrĩ mwana ũyũ na no aninwo nĩ Ngai no aninwo na nĩ tene mwana ũyũ no aninwo nĩ Ngai na ngĩkorwo hi mũthigari ũcio na yathikĩrĩria na mĩtambo-inĩ nĩ niĩ ndakũmakirie na ndirĩ gĩtĩo na kĩrĩkũ thirikari-inĩ Bwana asifiwe sana ciana citũ tũciyũkagia atĩa Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ atũteithia nĩ maandĩko na ithe ti maandĩko tũrathoma no ngamũraigua itanyumĩte nja ya ũhoro andũ a Ngai nĩ mũraigua tanyumĩte handũ nja ya ũhoro aca ithe ti kiugo kĩa Ngai na nĩ ũrutani tutige kũhoya Ngai ingĩ tutige gwĩtĩkia ngai cia mĩhianano mwana ũcio mũtuĩte mĩhianano mũthuri ũcio mũtuĩte mũhianano ngari ĩyo yaku mũtuĩte mũhianano nyũmba ĩyo yaku mũtuĩte mĩhianano Bwana asifiwe sana ũraninithia ũratũma ciana itigwo cia ndigwa nĩkĩ we mũciari tũcokere rĩngĩ kana tũkinyie hau maũndũ macio makamakora nĩ ũndũ wa mwĩtĩo wao nĩ gũkorwo nĩ manyararĩte andũ a Jehova mũnene wa ita makameneneheria sawa sawa naho ha ũhoro wao rĩ Jehova nĩ gũtua akamatua nda mũno nĩ ũndũ ngai ciothe cia gũkũ thĩ nĩ agaciagithia kĩene ngai icio cia mĩhianano rĩ Ngai nĩ egũciagithia kĩene wakorwo Ngai ya mũhianano nĩ mwarĩguo rĩ Ngai nĩ ekũmĩagithia kĩene yes yakorwo Ngai ya mũhianano nĩ mũthuriguo rĩ Ngai nĩ ekũmwagithia kĩene Bwana asifiwe sana haya Ngai nĩ agaciagithia kĩene nao andũ mamũinamagĩrĩra mamũhoe o we wiki utige kuhoya mwariguo utige kwambararia mwariguo utige kugoca mũrũguo utige kugoca mũthuriguo aba utige kuma na hau nja guthi gwetha ngai icio cia mĩhianano ngwĩciria nĩ turatwarana wambe wone ngai ĩrĩa ĩ gwaku mũciĩ nĩ ĩrĩkũ ĩrĩa ĩ ngoro-inĩ yaku ukĩmĩũĩ Bwana asifiwe sana rĩu ũcoke ume nja wambĩrĩrie kwaria ũhoro wa mĩhianano ino ya kũragũrĩrwo mbegũ na maũndũ marĩa mangĩ no ino ĩ gwaku mũciĩ wambe ũmĩethengi mwana nĩ atuo mwana mũthuri nĩ atuo mũthuri mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũguo nĩguo kũrĩ nĩ ũndũ ngai ciothe cia gũkũ thĩ nĩ agaciagithia kĩene nao andũ mamũinamagĩrĩra mamũhoe o we wiki andũ matigĩrwo nĩ mainamĩrĩra Jehova mamũhoya nĩ ũkoraga tarĩ mwana waku wa mũmũ angĩkua ona we ũgĩthiĩ irima to nĩwe ũrambararagia ta Ngai to nĩwe ũranenehagia ta Ngai kana ũkarwara ũkadevelopu thĩna ũtahana thĩna Bwana asifiwe sana uma kĩoho-inĩ kĩu na ũhoro nĩ tũwarĩtie rĩngĩ na nĩ ndĩramenya twaũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Bwana asifiwe sana o mũndũ amũhoyagĩre o handũ harĩa aikarĩte kwarũma o ithama-inĩ ciothe iria cia ndũrĩrĩ kwarũma o ithama-inĩ ciothe iria cia ndũrĩrĩ mwathani arogocwo nĩ twanyitanĩra ndungata cia Ngai ndũkanahoe Ngai ĩngĩ tiga niĩ andũ maroraga ta tuiga ndũkanahoe Ngai ĩngĩ tiga niĩ rĩ ũrarora o hĩndĩ kũhoya ng'ombe ũrarora Buddhism na Kristiano rĩ mĩhianano yaingĩririo kwao bedroom Bwana asifiwe sana ũrarũthĩrĩria
amena Kristo uramenereria uraruthiriria ndo mwena uri no ndwamenya wewe muhoi wa mihiana no njorua tondu wabararagia mwariguo wabararagia muruguo wabararagia tata wanyu uria wa ruraya wabararagia kazini yaku niwe ukoragwo kuria thirikari-ini wabararagia your brother niwe ukoragwo munene muno mwena-ini wa construction cia barabara niwe uiyaga rami kou rami igiakwo kwajo cio wabararagia ni muici Ngai twara ũtũteithia wabararagia muici kwajo ni wina mahitia maingi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ucio wendete muno aiyaga mbeca cia wabici uramutua Ngai na nĩ muici uguo nĩ Ngai njisi ino muciĩ. Ngai nĩ atuhotanire ariũ na ithe witũ harĩ nderire atiga kũinamirĩra mwanake wake akĩnduma ũthũ ona ũmũthĩ okĩte kũrĩa ngetha-inĩ. Niĩ ndikuona ta kĩndũ kĩngĩ ndigithũkania na mũriũ wakwa ngĩmwĩra nĩ egũkũraga tamaka mwana arutĩte plot ya kendia ya nyina tondũ no amũmwe na nyina goka hiũhĩte kũiga rĩu ngwendaga oherwo nĩ Ngai na ndigũkĩmaka tondũ rĩrĩ mũgũnda ũcio arakĩendirie niĩ ta nyina rĩ handũ mũtware igoti-inĩ rĩ kaba niĩ njũkĩte niĩ ta mũciari tha cia mũciari Ngai yake ya kerĩ na nĩ atumia kwanja wona maigĩra guoko ha nyondo-inĩ ũkamenya mwana ũcio araririkana ũrĩa ũngire mũgũnda ũcio arawendirie hathara arawendirie mirioni 2 ndoka na 200,000 gũkũrutĩra gĩcunjĩ gĩa 10 mwana ũcio ndakorio kĩũria nĩ mũndũ nĩ ngũgũra ũngĩ aranyuire cio ngĩmũria nyina wa andũ ũguo nĩguo arerete mũrũguo. Ngĩra Ngai ahe ũgĩ wa kwaria na mũtumia ũcio na nĩ tũikarire nake ihinda rĩa mĩeri 3. Bwana asifiwe sana. Twaragia o ũndũ ũmwe na ndiakuire ngoro no nake nĩ anderibirwo ũndũ-inĩ ũcio akĩambĩrĩria kuona Ngai na njĩra ĩngĩ akĩambĩrĩria gũtaũkwo nĩ Ngai. Ketombe tũheo rwĩmbo tombe tũikĩrie nyambe ngunde tũmaĩ na ndũkoime mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV hurũka o hau. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku
Moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ kambo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte matoro-irie thiku, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia dunia rĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ igongona Mũtheru. Mahoi mabatĩte matoro-irie thiku, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ Ithe witũ, na nĩ tũthiĩte wega nĩ tondũ wa Mwathani, na tũkehoka Ngai mũno maũndũ-inĩ mothe, na wega na ũtugi wa Ngai ũgakorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Ngwĩciria nĩ tũ understand ngai cia mĩhianano iria ciĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Aciari nĩ matuĩte ciana ciao ngai cia mĩhianano, na nĩ makoragwo na hinya wa gwĩka maũndũ no matingĩka tondũ ciana ciao ciĩ mabũrũri ma nanja. Ona nĩ merwarithagia kwanja ũkorwo na gĩtatĩ, ta nĩ ũkarora rĩrĩa arwaraga na ũrore rĩrĩa arutaga mbeca cia gĩtatĩ. Ũrore athiaga gĩtatĩ mweri cigana, moĩ gũcora nĩ acori, nĩo magĩgũciarĩte. Athiaga gĩtatĩ mweri 15, aroraga mweri 12, mweri 10 nĩguo ambagĩrĩria gũkwĩra na ndĩraigua ndũgecirie, ndĩraigua mũgongo maitho ndona ũrĩa ngũrara nĩ ngathi gũcekwo. Ũkamũhũrĩra rũciũ, mamu ũhana atĩa? Ona ndirĩ ndĩrahota kuma ndenda ndore kana nĩ ngwĩhĩrwo. Ũkamũtũmĩra mbeca mũthenya wa gĩtatĩ, athiĩ gĩtatĩ agathiĩ agacũthĩrie ndagĩtarĩ ndirica-inĩ,
akainuka agathie akaruta gitate agacoka akwa ni heirwo ndawa na ndona ndagitari ni ndeinukira ni thengiu Ngai akurathime ni mbeca cia gitate egwitagia ana muri waitatirwo mwana thukuru na kwanja niwe atuite ithe na nduri we ni wakiumagarire ni wateithikire angikirwara na arware piu no he mugongo na ikonia wiciragie fiume mwanyu ni muibu na ni muri arahoera mbeca cia thibitari kuriwe mahuthagira tutiriki tou ni ona ndikirio muciari Ngai no mwihokeku ari rari ithe witu aciari tigai gutua ciana cianyu Ngai ona cio ciana iria iratua ciari Ngai ati tondu mena indo tiga meguthenga muoyo matagaite ona kitigwo githini kana ndui kuria taitu ndiegiragwo ndui kuria gikuo githitangagwo ndui kuria kwi maundu maingi muno toi. Bwana asifiwe sana. Ona ngikirwara uhiki waku hiriria na ni apurejete na apurejaga na muhuko waku harambe kanitha arutaga na muhuko waku nona ni wambiriria kumurugira akarwara koigwa na ndika na harambe ni ngahota guthie ni mumenye uria mugugika inyu abai mundu ari thibitari bai mutigana riu ni mwire wakwa ngomba kurora kana harambe wa mutumira cia thibitari akahona agathie akaruta pledge ya kiama gia kanitha na matirutaga ciao cia iria riao matirutaga ona cia tuploti twao matirutaga ni mafio fio uguo muroiga niguo ni ndathoma message no ukore agigwitia 50 nena milioni 2 bengi ena milioni 2 bengi no ndangiruta ciake ona thimiti cia gukoroga cioro ni inyu muguraga no we na milioni 3 ni ingiragia mucara mwisho wa mweri watu nyumba twake turi arihagia na wamuria we tondu oi we niwe Ngai yake niki agwitagia mwathani arogocwo muno ndukanagie na Ngai ingi tiganie ndukanagie na Ngai ingi tiganie Ngai icio ci thiini wa micii yanyu ni icio rona hau utano imaja ya murango ri kumenya ni bahoyaga ng'ombe ri athiaga muganga kutoka githunguri ri muganga kutoka Ikino ri muganga kutoka Siato ri abomenya muhianano uria wi gwaku mucii wambe utige kuinamirira wambararia Ngai wa iguru nawe twitwo muhianano ndugecirie ni kwendwo ni kunyararithio nginya thamaki-ini wa Ngai regiugaga nduri ukumenwo muthe na rucio. Bwana asifiwe sana. Andu no makuninithie no makuninithie na makugarithie ngero na ni kiugo twathoma kia Ngai ndugecirie twi nja ya kiugo kia Ngai ni guthie turathie tutaurite kahora kahora ariu na ari ithe witu na ni wega tuteithanie kimeciria no horo witiria mbere kwaria haha ni guthie urathie ugicokagirwo ni maandiko maria twinamo no twaritie hindi ingi kurio ihinda ria hwaini. Bwana asifiwe sana. Igia ina ugi no kaheraga mehia ma muciari waku gugutua Ngai yake nake muciari nawe maciari kare ukaheraga mehia ma mwana waku gugutua Ngai yake ati no umwikira maundu mothe. Menyerera muno no utigwo utari mwana no tigirwo twana tunini hau ureithagie urorage tondu kindu kiu ni gia thengio ni maandiko matwira na ni tui wega kiria kigiragia Ngai witu agocwo Ngai witu ni gugithengia githengagia na kiria kingirugama ithenya-ini ria Ngai ni akininaga na agakiharagania no kariganira tau ni gwitu ni kuikaine to nginya wetia kindu neo utire takaibo riu no uhigire
tondu ti wega gutua mundu, ti wega kureka andu magutue ngai yaku yao tiga. Mwathani arogocwo muno. Reke tucokere kamuraini ka 11 nigetha tuingire kamuraini ga 12 turore haria tugukinyia. Naho hau horo na twi thiini wa Sefania 2 kamuraini ga 11 Sefania 2 na Jose ni muri andikaga haria turathoma hau nigetha andu magathie magitaukagwo na nditi ikandikwo wega nigetha ikarorwo uri hana. Naho hau horo wao ri Jehova ni gutua akamatua nda muno ni undu wa ngai ciothe cia guku thi ni agaciagithia kiene. Nao andu mamuinamagirira mamuhoe owe wiki o mundu amuhoyagire o handu haria aikarite kwaruma o ithama-ini ciothe iria cia nduriri. Tareke tuingire haria kamuraini-ini ga 12 ona inyui akusiri ni kuragwo mukoragwo na ruhiu rwakwa rwa njora. Akusiri nia Mwathani arogocwo ni kuragwo makoragwo na ruhiu rwa Jehova rwa njora. Bwana asifiwe sana. Teke tuthome kamuraini ga 13 nakuo guoko gwake agutamburukie okanirire andu agathigathini ona anine Ashuri nakuo Nineve atume gukire ihoru ona kung'ang'athare gutuike o ta weru wa muthanga. Atume kung'ang'athare gutuike o ta weru wa muthanga. Mwathani arogocwo muno. Togukorwo kuinamirira muruguo nikuo gutumite mucii waku ng'ang'athare ni tondu wa kumwihoka ta ngai. Ugatuma andu mang'ang'athare ta weru wa muthanga, ugatuma andu mome ta tothi ya muthia na ni uratuma andu mome. Ndwihoke ngai, ndutige kuinamirira ngai ingi. Akusi githiti ngai cia mihianano mehokete. Bwana asifiwe sana. Ruhiu rwa Jehova ithi gutigukorwo ruri iguru riao. Ashuri ri githiti ngai cia mihianano mehokete. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuteithia na ngai arotwika maundu mega. Na ngai witu arotuiguirira tha ariu na ari ithe witu. Rekei tutige gwitikia ngai cia mihianano. Na tuiga ndukanahoe ngai ingi tiganie, ndukanetikie ngai ingi tiganie, ndukanagie na ngai ingi tiganie. Amba utige guthie nja kwa neighbor, amba uingire gwaku umenye ni ngai iriku ndihokete thiini wa nyumba yakwa, ni ngai iriku nyambararagia thiini wa mucii wakwa. Bwana asifiwe sana. Niki giki nyambararagia gukira ngai? Niki giki ndugagiria gukira ngai wa Isiraeli? Kingithengio ri ingika atia? Ngai arokuiguirira tha na ngai aronjiguirira tha. Tutikae kwihoka kindu ngai angithengia tutigwo tung'ang'atharite ta muthanga wa weru wa Ashuri. Mwathani arogocwo. Kana tutigwo tumite uguo ta tothi ya muthia. Niki woma uguo ta tothi ya muthia? Ni riri ni kung'ang'athario ni ngai nginya gukarutagwo ira na kuitura-ini ati na nima kuma riria muria kuire ri mutumia uyu ni ahotorire muthiori ndariaga na ndanyuaga. Kuma riria murume akuire ri tondu we wari ngai yake ri ndariaga na ndanyuaga. Kuma riria mukakuire ri ndariaga na ndanyuaga. Kuma riria muriu adipotirwo kuma murimo ri na niwe wamateithagia, niwe wamaheaga karia, niwe wamekagira maundu mothe na nowe makiire muriu ucio. Mutumia ni akuire ngoro. Eni tondu ngai yaku ni yagithio hinya. Bwana asifiwe sana. Ukung'ang'athara tuhu. Wihoke Jehova ngai, tiga kwihoka ngai cia mihianano. Wihoke ngai mutura muoyo, ngai utacenjagia na ngai utagarurukaga. Bwana asifiwe sana. Witigire ngai. Ngai uria twendete na twaragia horo wake ni ngai mwihokeku na ngai muthingu na ngai muiguatha. Na ni ngai mutugi maundu-ini mothe. Mwathani arogocwo muno. Teke tucokere kamuraini ga 12 na ga 13
ona inyuĩ akuci rĩ nĩ kũragwo mũkoragwo na rũhiũ rwakwa rwa njora, na kuo guoko gwake agũtambũrũkĩrie okanĩrĩre andũ a gathigathini, ona anine Ashuri. Bwana asifiwe sana. Na kuo Nineve atũme gũkire ihoru, na kũng'ang'athare gũtuĩke o ta werũ wa mũthanga, kũng'ang'athare gũtuĩke ta werũ wa mũthanga. Twehoka Ngai nyeni, mabũrũri maitũ mekũng'ang'athara mome ta werũ wa mũthanga. Twehoka Ngai nyeni, no twehoka Ngai mũtũra muoyo, Ngai witũ nĩ egũtũrathima neke maũndũ mega motugi ũtũũro-inĩ witũ. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ hamwe nawe niĩ Bishop John Gĩthirĩ, tũteithĩtio nĩ Ngai na tũkehokerwo nĩ Ngai wĩra ũyũ atũhete. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ namba citũ cia thimũ nĩ icio 0721 237 982, iyo ni ya Reverend Lecho, 0722475544, 0720443464, icio ni ciakwa. Mwena ũyũ ũngĩ namba iria ciho ni cia paybill number 41981, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa mahũthagĩra paybill number tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, andũ arĩa mahũthagĩra namba citũ marĩ mabũrũri ma nanja. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Ngai witũ amũririkane na amwĩke wega. Rekei tũtikainamĩrĩre mĩhianano na tũtikahoe Ngai ũngĩ tiga Ngai ũrĩa twendete na Ngai wa Isiraeli. Twakinyia thĩinĩ wa kamũraini ga 13, rĩu rũciũ tũgathiĩ na mbere na kamũraini ga 14, na roho wa Ngai atũteithie tũcokere kamũraini kau ga kĩrĩa rĩ ga 13 no tũgagĩcokera. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania 2 twakinyia kamũraini ga 13. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na mũthiĩ na mbere na kwĩrorera Theophilus TV, mũthiĩ na mbere na gũsubscribe page citũ Bishop John Gĩthirĩ, mahoya na Bishop John Gĩthirĩ, na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na mũikare mwĩiguĩte nĩ tondũ wa Mwathani. Rekei tũkarĩanĩra kiugo kĩa Ngai, tũkarĩanĩra kiugo gĩkĩ, tũmathie ũthamaki ũyũ hamwe nigetha tũkona Ngai na tũtũre twĩtigĩrĩte Ngai, tũtikae gũtuĩka andũ, Bwana asifiwe, akwĩhia Ngai, tũtuĩke akũmio, tũng'ang'athario ta mũthanga wa hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Good night, God bless you. Ngai amũrathime. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndaigĩnĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya ika imũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire, ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga, mũrimũ wĩtagwo njukũ, gĩatũragio nĩ mahoya, hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ ũthũkania ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ, bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũra mamenane, othe nĩ maninanaga, o mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũru.
ke yundu wa uria ungi gitumi othe ni arwaru meciria uiru ndungihota guturia kirikaniro uiru rwaragia meciria gwika wega gugathata mitwa na irikaniro igathuka andu moigete kwi thayu menya mwago ni murimu wa mwiri witagwo itheru Ngai we oigire itheru ni meya andu aingi ni arwaru murimu witagwo inga oya inga imuhonio oya Ngai umenye urienda na oe Ngai umenye uria thuire Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai.